Afitha a thirikari marauga kaunti ya Nyandarua ni ndathime ni iguciririo nyingi cia ugendi, makiuga kahinda ni gakinyu ga kwanja guciramata wega niguo ituike cia kuguna aikari, ahuri biashara na ugendi. Ngera ko propose mwathi thini wa cabinet meeting mwicirie mundu uri ukaga gukuri ari ukaga kuona ki tondu andu a Nyandarua mena miti ya miringamu na ki ikuguo ni important twicirie value addition maundu ma sport tourism tondu tina mbeca nyingi cia kuigana ri ni tura leverage na partnership cia private public partnership na nigetha tukorwo tukipromote iria ritu riria ri haria gutire iria ringi thiini wa Highlands cia Central Kenya. Imwe cia iguciririo ici ni ta iria ria Orborosat, irima cia Aberdare, Ngurunga iria ciahuthagirwo hindi ya bara ya kuruira wiyathi wa bururi, oro hamwe na micii iria ikaragwo ni athungu, micii iria riu itagwo ta Happy Valley Homes. Twena Ngurunga cie kuria rugongo kuria iguru irima-ini kuria mau citu ciikaraga cikiroera wiyathi wa bururi uyu na mugikuyu ari mundu muge muno tondu ikaraga kuria iguru nigetha akeyonera thu igiuka kuria thi ona ithuĩ no twende guthi kwiyonera maundu mau. National Museums of Kenya try na mucemanio nao one of the administrative officer na Kenya National Museum nila tukorwo tukipreserve those cultural heritage agone building iria ciahuthikaga caves icio ciahuthikaga ni mau agone ta kuria Gatibaru no tuhote gucithondeka tunyitanire na forest department andu makahota guthie ni kundu guthaka muno ndirari kuo muthenya ungi no murare ku caves ini icio ni kundu gutari kwaura kuma riria thi yombirwo. Masisi Mirika Wanjiru uria urugamiriire mai na ugendi na murune wa githomo na maundu ma unduire Ndung'u wa Ngenye maugite uthaka na utonga wa iguciririo ici ni ubatie gukorwo kiguna muingi wa gicigo giki na uguo thirikari ni ihotorete gucithondeka niguo andu makagia na mweke wa kukenera. Ni tugukorwo na event ingi kuria kirima-ini ni kuria andu marathi kuhamba gutwarithia bikes na kuhamba irima-ini cia kuria gwitu Kipipiri Hills na ingi cie mwena uria wa Kinangofu. Trade to keep our county a tourist destination when it comes to culture. Utire county igi trade tuhure thini wa maundu ma culture. Trade Nyandarua ikorwo ni ona bemwe thini wa cultural preservation na cultural heritage. Nigetha tuhote gukorwo tukipromote rural economy. Ngirifuatira Inooro TV kuma tauni ya Ol Kalou kaunti ya Nyandarua, njitagwo Peter Mwangi.